Inda rĩrĩa ndĩngĩririkana mũno nĩ rĩrĩa gwakoragwo na national holidays, especially hingo ya Jamhuri Day kana hingo ya Madaraka Day kana hingo ya Moi Day. Maririkana kwarĩ na Moi Day. Rĩu icio national events nĩ ndirikanaga mũno. No kĩndũ kĩrĩa ndirikanaga mũno nĩ twĩ thabarĩ-inĩ ũguo tũrĩ o msafara-inĩ wa president. Ndangĩahĩtũkagĩra handũ one hena kaũndũ angĩkĩra andũ acio. For example, ndaririkana hingo ĩngĩ tũkiuma warubaga nĩyo Elbagon. He mũtimia warĩ mũrwaru na andũ ao nĩ mamũtwaraga thibitarĩ. Rĩu na tũgĩtuĩka msafara wa president Moi nĩ ũrahĩtũkĩra hau. President nĩ arũgamirie msafara. Mũtimia ũcio akĩoyo, akĩingĩrio ngari-inĩ na agĩtwarwo nginya thibitarĩ. Rĩu macio nĩ maũndũ mamwe matuonagia ithuĩ na tũrĩ aruti a wĩra a Rais Moi, tũkona biũ ũũ nĩ mũndũ wendete andũ ake na nĩ mũndũ atendaga ona hanini andũ ake makorwo mena thĩna. Nĩ mũraririkana ndũngĩaiguire atĩ mwena mũna wĩna ng'aragu, na ũndũ ũcio ona wamenyeka, Moi nĩ atwaraga ona ihenya misaada ya irio kũrĩ andũ acio mena ng'aragu.